Kenya benge. Aya. Ona ngothia kungetia ng'ombe haha niwe ucio yani ri ndakuona Ndikeruga mucie mucie wa ndungu ri nduruga gutangerwa niguo no ikairie ngai njega aya ninge mucera na mukundu ri ngundu kagota ndagaga muthambia ona ho no urarithia Ndauga tukira. Uroko ha. We mundu gwetwo Maceng'wa. Tatu hariri. Tatu hatu mai twethambe guoko oi. Turete kuria kanitha-ini. Riu twambe turume he gathia karanyititwo na haria. Mucio kuwa ngaguro. Thambia wa mbere. Mucio kuwa ngaguro. Uri okuo? Ni ndi okuo no ngare. Twatigana ri. Twatigana ri. Arukite oguo ri. Ikira mai hau thiini. Ni oguo. Ai. Twatigana ri. Riu no wethamba. No wethamba. Kwina heho rungu kuhana ri. Hatiendaga undu uigue heho kana withambe muno cekehe. Twatigana ri. Ni ndikianda kiria. Ndatigira wa haruru. He mutego waigitwo ni kigoci. Wa gutega ndu. Wa nduru. No riu kuhituka uguo gathia. Kagima. Turagaya na andu maigana maro akiria maroya. Nduru wa gweta ri. Riu ire hwaini. Iyo ndiramikora hau. Na ni ukuria. Akirio turanengerwo ikai haha. Utikirumane haha. Mukundu ndari magego. Ndoe nduru nayo. Yoma tagi tu. Ne nduru guka. Ngakuru. Gora kanitha ni hari bubu. Bubu wale wa kinya kile kile. Mutumia wa kuria wa kugea wa kulitoha. Mutumia kulitoha. Akulitoha ri. We batani becha cioneke. Wa kulitoha ri ntumuikie giki kingi. Okay giki. Umothe kwa gutoka na kionje. Nduru. Taka cuma ũrarĩa kana taritari no ndĩcitũire gũkũ nĩ nyona ikĩrimo ũtha kũrĩa kĩanda rĩu kamũira tũthiĩte kanitha-inĩ rĩ andũ arĩa gũkĩra mũgeni kamũira tũthiĩte kanitha-inĩ rĩ he mwanake ngũkuonia tũkwamba kwaria nake ũgũtuga mũcirika ndio kile tubati ni achirika iki. Achirika maige. Ya duru. Ajira ni. Ni ajira almost no akuheria boko. Kile ndani. Heda ikiyubulanga. Na nigata tuwe na ri na mayo ekuria. Ko maiguithia. Age thugu moriria. We. Gare. Na we go thuma ndire murimu. Ni mega muno magwaka. Neu ani ma maka bari. Mama wa mega muno. Dimiti dure kana yi. Owe, mwanake wani jira he mwanake. Ajira he mwanake. He mwanake. Mwariti. Uthie kanitha ino. Tutakinyie tere. Twena mwanake weho. Twetha mundu urahona. Uyo kutwetha uyo kahona. Ori chini. Atwaria mwanake weho. Ndirenda ahikie mukinduri. Ndanyita. Ino chini rega. Nitho mukinduri no kihike no gikarite gweta kigugura. Ni mariti. Matiaritie. Hari uri arenda ahike. Nyina wao ria. Oka. Nĩ tũreciragia atĩrĩrĩ. Mũkindũri nĩ tũronaga no rũma gaturu. Mũkindũri rĩ. Tũmwethere mũndũ. Waku? Wawekate? Andũ ha. Indo cingire indo irehwo. Na hau akigimarire akiriba. Iyo kire njohi rora. Ndo. Ndakuria atiriri. We kanitha ukanyua go njohi. Ti ũguo. Nga atĩrĩrĩ.
mukinduri ri hau akinyite ri ahike tigana ina mwana ni mugima tigana ina mwana wakwa ndairo hamera rwara ndira ndukwaria u tukona akihike nyamwira ni akuhika nyamwa nenda kuhika no nejo mundu ariko gimana ni himanire ati kwithia ke ando haitike do yo hinyo neku nawe mutumia nawe mwena mundu wa kumuhikia riu ni twathi kuhanga wethere mwana muthuri au he mundu oi riu reke ngikuire oko ni arenda kuhika ri ithere ni amuoe amutore kure kwenda kumwendia ni ndire ho no yorakihika ithi ti mwari urakihika nawe nduri kindo ciuke mu ndangihika umuhikie ndi muhikie we turae nawe ha ukigwa miario ria kwaria turae nawe haha arabu arabu miario ni rora para arabu miario rora para arabu ndakuhika auga tondu riri we ni araugire he mwana kirenda muhikie we na ndrenda hikio ni ucio urakenda hikio ni ona hindi yo ri ngwa kuhika ri wewe no nginya igua kule makuhika niki magakiru weri arauge no ri arenda muhikie no ndo kuragwa mundu uri wina kanyamu mundu ngirehe uteithio tawe auga ahiyo ni mwana kawe hikanga na ni turamu yakabandere ni mundu ni aroraga hari henda kindu nyawa ni huyo ni ndereba ndikurukuru ikanga na ndereba ri tofauti iha ikanga anako no ri andage tutirenda ndukwenda ndereba Yeke guoi wete mwari guoi mwarie nake mwaiguithania ri ni ndiriho thie na maundu maingi ni sawa